Rũciũ rwa kĩama kĩa ODM ũkoretwo wĩkĩrĩirwo cuki kwa ihinda rĩu, ciũria ikĩyumĩria kana hihi kĩama gĩkĩ nĩ gĩgwĩtiria makũmbĩ marĩa makĩng'etheire mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu OGINGA akĩnyitĩrĩra urumwe wa kĩama gĩkĩ ndũngĩthingithio. Na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Oburu ARITIE thutha wa gũtabania MUCEMANIO na kamiti ya IGURU ya kĩama gĩkĩ kaunti-ini ya Mombatha, ona gũtuĩka amwe ya atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ ta MWANDIKI MUNENE EDWIN SIFUNA na mũnini wa mũtongoria wa kĩama matinekinyia. Honorable Sosi, who is the deputy party leader, is in South Africa and he has sent his apologies for being unable to attend. He tried to travel but he was unable to. Honorable SIFUNA also sent his apologies for this meeting. He missed his flight. And so both of them have the permission of the committee to be absent. Kiumia kĩhĩtũku gĩkundi kĩa ambunge nĩ merĩga kũria Oburu athaganie MUCEMANIO ma gũtuithania ndugamano iria ikoretwo igũmĩire ũtongoria wa kĩama. Ũmwe wa ndugamano ici kiumana na ũtiganu wa mawoni wa kana ODM nĩ ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari. Oburu rĩu akiuga no nginya mambĩke mũtaratara wa kwaranĩria na kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Kiuria gĩa kana ũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ kũiga ngũrani ciao kĩeheri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ ũndũ wa gwĩtererwo mĩena ĩrĩ ĩkĩonekana gũthiĩ na mbere kũmia kĩongo.